twakirunga cigie uteti na utongoria umuthe yuma the Kimani's affairs na riu twakingira thiini wa ikereka riri nigetha tukorwo tugikiaria maundu matiganite. Ndereti no ya muthenya wa umuthe ne ndereti irehaga gikeno, irehaga joy tondu ugendi ni kindu kiega kana tourism gucera mugikuyu igaga utaceraga augaga no nyina urugaga wega na tukorwo tukirika turore maundu megie guthaitira ugendi witu ithuĩ ta a Kenya uria tungita local tourism. Kaingi hindu kandi tukoragwo na mentality atiria tuigwa tourism no mundu aumire bururi wa nanja na muno makiria hihi athungu moke macere guku gwitu. No bururi witu ni muthaka, ni bururi murathime, ni bururi wina kindu thikũ ici mareta nginya hidden gems. Ndĩrona tukundu kungi gukite kwega muno makiria na tukiraniria na mugeni witu wa muthenya wa umuthe na niwe Joseph Muraya, ni murugamiriri kana ni expert wa biashara kuria muna wa Pelican Resort Elementaita. Tugukorwo tukiaria atiri turorete mambura-ini ma thiguku, of course kama mbaya orio gwikaire na by the way reke ndimwire ndiracokire kumenya we uraiga utari na shekeri no we wiko utari shekeri nyumba cikeno itire iraho andu Pelican goko Elementaita batire barahinga in fact there is me full capacity koguo kiuga we ndira kanyamu tamaka mundu yaragia hake tondu hena andu hihi mebangite hena andu maramenya kure maruta mbeca but bottom line ni tukwaria nginya ugendi uria uteithagiriria economy no itu, ni tukwaria mawira maria makoretwo meho makreatetwo na ni tukwaria ithuĩ ta a Kenya ni tuhembiirie gucera bururi-ini togweterera andu maimena kuja moke makorwo magigitucerera na otukiaragia na mundu ugwitwo Muraya ni ngukunengereria mbeca nigetha hihi wonekana iciri nicio igutuma woe kiria kwenda kana ni mukawa ndaigwe ni korwo nginya Airbnb tha ici Muraya ni gutwira kure thiini wa paybill ni 137171 account ni mukwandika demo K no wekira ciringi ciaku 99 na weka uguo urongerera mieke yaku ya kwihotana ciringi 100 300 kana bonus ya ciringi 10,000 koguo mbeca ihitanite nawe wega uguo all you have to do ni kugeria munyaka waku paybill ni 137171 account name ugekira demo K no gutuma ciringi ciaku 99 ni kuigithia uraigithia tondu ciririkana ciringi umurikagwo na ingi na imwe kwa imwe nie mwari wangethe tukorwo tugikiaraniria na Mr. Muraya tukimenya atiriri ugendi tukukuria atia na ugitaria atia. Muraya horo waku ni mwega muno wangethe naomba kuhana atia ngwiciria kindu tumukiritie no thayu okay kwithayu no gima wa mwiri na mbeca nyingi ndogege ukata cia tondu riu ri maya ni hinda ria mambura ino ni season itu wangethe ni nyumuraria ha riu ni ithuĩ turoiga riu ni ithuĩ tuirima ni ithuĩ turakua Ithuĩ twĩnganya pararira nĩ ithuĩ kwai ayo fithi arimo January marĩe takĩrĩguo nĩguo na andũ aitũ nĩ egai nĩguo nĩ metĩkĩrire gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũkena akena nĩ metĩkĩrire gũkena akena nĩ ekene ndaigua wĩiga ũhoro wa andũ makiuga atĩ gũtirĩ indo we nĩ mũndũ ũtarĩ Pelican tubukitwo full house na uria ugucererwo kubuka gutiri ona kiangio ai my friend kiambo mageithie ni ngwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV o haria thino ya ruma kuraya na Kenya na kuko Kenya ni gwitikia Kameme TV ni mwiroragirwo ni andu aingi muno niguo kuma Australia Canada kuma Europe, Britain, Middle East, na Kenya, na kuraya na Kenya. Ni gwitikia ni mwiroragwo ni andu aingi muno na andu aingi maratwirorera. Mwiroreri itikira kugeithika na ngeithi cia wendo wa Mwathani njitagwo Muraya witu. Na ni tugutwarana wega. Niguo. Na turari horo wa ugendi wa guku local tourism niguo no gura twambe turore atiriri in general ugendi ni importance ya kuhimbiria ugendi kana ni wa guku bururi-ini kana ni nja wa bururi no haria turi ni makinya mariku tukinyukite tondu ni njui tourism ni nyitagirira economy itu na njira nene muno makiria muno wangethe matuku ithuĩ tukirerwo tweciragia kiugo tourism ni athungu in fact tagwitu nginya kwi mukawa wetagwo tourist
na gutire mundu ungiathire nie initially njiarĩirwo Karatina wira niguo ndutagira Pelican element kuria Nyeri kwari gathi Gachagua in fact tuciaga one village na namba igiri riu kwi mukawa wetagwo tourist na andu a Karatina tondu ni njui ni maratuthikiriria they can attest and ni mamenye atiguo niguo kuri mukawa ucio ndungiathirwo ni mundu wa Karatina ndungiathirwo ni mumathira ndungiathirwo ni mundu wa Nyeri tondu ni tourist nginya riu andu ake wathiawo ni athungu wokagwo ni athungu riu meciria perspective ya kiugo tourist ri igiuka igikorwo ati ni athungu metagwo tourist but no nyende guthereria muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV ati tourist kana ugendi na Gikuyu nendiria we ta Wang'ethe wauma kindu gitagwo usual environment hario menyerete usual environment wathie handu hangi na undu wegie biashara na undu wegie gukena that is leisure kana gitumi o kingi kingituma ume at your usual environment uthame uthie handu hangi he haraya kana he hakuhi kana he hakuhi na nima uguo woiga either nja wa bururi kana o guku bururi-ini but no acenjia from your usual environment wathi handu hangi mithiire no ri nira ku affect nira affect economy ya bururi na njira yake umanaga kari ni kanyuire maguta niguo traute oihoria itangi na 10,000 no oihoria itangi na 10,000 kiringana na iria na ya urorete Marindi niguo urorete na Njukie na Ivasha urorete na Ivasha urorete kure gwitu Elementaita Pelican no anyua to maguta kuma hauri no igatiriri ni uguthi ugikundaga gathonda na gacai kwina heho kana na gacai kahua no athondeka kahua kugu ni ugurire kahua no affect economy nyonaga tugithie na guku turugama ha Del Monte yes one tarora a stopover warugama Del Monte wagura kugu muthondeki wa Del Monte ri ni endia mwendia nake ucio wandikitwo endie ri nake no endia kugu no affect economy na njira imwe ni ugurire twaru to chips wathi ukirathaga ona ni ucomire gacoma kugu hindi iria wauga ni tourism when we are talking of ugendi it is when you are changing from one usual environment to another nginyenge goguo muthikiriria wambe unyite hau ati ugendi ti tourist ti muthungu ni mundu wothe ni ithui either domestically or even internationally that is what we call tourism na nikio gwicira hindi ya covid gwatufire muno makiria tondu nuona buti no cenjania wa mbeca gutiri andu marathie koguo nikio ni gwatufire muno in fact le Kenya ngwire Wang'ethe na ha mwiroreri bitu akorwe kini muno guthikiriria economy ya tourism ni yagwire na gicunje kia 60 hari igana 60% and according to the GDP ire etagwo gross domestic production ni yagwire na gicunje kia 60 hari igana hindi ya covid yokire that was 2019 2020 yes 2019 mweri wena kuma 2019 mweri wena that is April economy ni yagwire na gicunje kinene muno ndagwire kaundu just to be precised economy ya bururi witu wa Kenya ri domestically ithondekagwo na 8%. Okay. Can you get me right? Gatagati ka utonga wa bururi kibeti kia bururi witu wa Kenya the effect is up to 8%. That is the research that has been done and that is what it effect ya tourism. Ya tourism. Besha iria igayagwo, besha iria cingagira kibeti-ini kia bururi. Kigina kia bururi. Ki affectaga 8%. The contribution
is 8%. Na gicunjĩ kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno wa ng'ethe ũngĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ Tanzania, Uganda, na umenye bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wa ng'ethe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte mũno wa mbere na thayũ tondũ bũrũri wĩna thayũ nĩ ũkoragwo na agendi ona kũngĩkorwo nĩ kĩkĩonagwo kana nĩ dinosaur ya kuonwo kũndũ no kwĩna thayũ na gũtirĩ thayũ andũ matingĩthiĩ koguo kĩndũ kĩa mbere Ngai atũrathimĩte nakĩo bũrũri wa Kenya nĩ thayũ gĩtũmi gĩa kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũthamaki mwega tondũ athamaki aitũ nĩ mahĩmbĩirie tourism andũ aitũ nao makahĩmbĩria tourism na njĩra nene mũno no hanu ho tũke Akenya nĩ mararora ũgendi wao enyewe na njĩra hana atĩa wa mbere Akenya nĩ mahĩmbĩirie tourism na njĩra nene mũno wang'ethe ingĩenda tũtume ndũgũ nawe kĩndũ kĩa mbere ndikwĩra ũhoro wa road trip thikũ ici nĩ ũraingĩria andũ boss gũtiga gũthaka tondũ ũngĩenda gũkena amba ũcenjerie mũndũ kĩndũ gĩtagwo battlefield disarm nyambe ngũ disarm kĩgogo tũthomithagio nĩ bishop witũ JJ kũrĩa kanitha-inĩ priesthood gĩtagwo igo ingĩenda kũraga nyoka ĩyũkaga ĩkamĩoya ĩkamĩcenjeria battlefield na gũtuĩkaga kilomita 150 above sea level yonaga nyoka crystal clear nĩrona we crystal bila ujire ũguo ũndarete wa ng'ethe ndũranyona crystal clear heto marundurundu ũranyona natuo tondũ ona ndũrahonia maitho no kĩgogo kĩu gĩtagwo igo ke 150 kilometers above sea level kĩonaga nyoka crystal clear no gĩtingĩũka kũragĩra nyoka gũkũ no nginya kĩambatie gĩcenjie battlefield no anyita rĩu ũndũ wa mbere Mũkenya etĩkĩtie nĩ gũcenjeria mũndũ battlefield ingĩenda gũkũhota nyambe nĩguo thoko ĩhana thikũ ici ngũtware Mombatha nĩ nako mũnene ngwambatie Marindi ũrĩa wothe ndĩkwĩra twĩ Marindi ndwĩrega bũrũri nĩguo gagĩtongera hau ngwambatie na haha haitũ Elementaita Pelican kwanja ndakũingĩria kũu wone kwĩna nginya kagofu ndakũingĩria kũu wone kwĩna ga swimming pool ndakũingĩria kũu ona ngwĩrĩre kanyũmba twendagia kũu tũnyũmba nĩ twendagia tũnyũmba kũrĩa ngwĩrĩre kanyũmba twendagia kũu ngũingĩrie ka Airbnb ka facilitated wega ũrĩa wothe ngũkwĩra wa ng'ethe reke ngwĩre wona ndenyihia na ndathika ngũinũka ndĩ mũkenu na akĩmũini akiuga ciĩranĩro nyingĩ na maheni twaraga atĩa ciĩ ndũgũ mũno ihana ta Jesũ narĩa kũre ciĩ ndũgũ mũndũ agĩtwarwo amenyage harĩa ona tũmaheni tũrakuruhanio hau ciĩ ndũgũ mũno nĩguo koguo Akenya nĩ manjĩtie especially na thutha wa covid nĩguo andũ marahĩmbĩria maũndũ maya mũno kana nĩ even nĩ tuonete trend ĩyo yongererekete before niho ngũkwĩrĩte andũ nĩ mendete gwĩtĩkia atĩ tourism nĩ yathũku but arĩa mena tũbeca mageciria tourism rĩ nĩ mekwambata Dubai nĩ megũthiĩ Mauritius nĩ mekwambata ha Tanzania na South Africa na rĩu umenye gũtikĩrĩ na kĩrĩa na visa definitely nĩ mekwambata South Africa mageciria ona nginya no mathiĩ Rũraya no mathiĩ Europe no mathiĩ Middle East but after COVID when that is season ya COVID hindi ĩyo nĩguo nyũmba ciĩtagwo Airbnb ciaumĩra mutindo wa therema mũno gũkũ Kenya haya andũ makĩona atĩrĩrĩ kumbe no tũkenere Naivasha kumbe no tũkenere Nanyuki na twĩke kĩndũ gĩtagwo nginya cost management tondũ thogora naguo nĩ ũmakagia andũ hakinya nĩ ũgendi handũ ha kwambata Abu Dhabi Abu Dhabi Dubai kumbe Elementaita kwĩna kũndũ tũngĩkenera covid reke ngwĩre nĩ ahingũra andũ maitho Ngai
kwiragwo okihuukanio gioka Niguo. gitiagaga karagara gikuoya hindi ya covid andu ni mahinguka maitho na njira nene Proper. hindi yo ri niguo andu mambiriria gu convert nyumba ciao cia gukomborithia ma one bedroom to Airbnbs irafu cia hingwo andu marigwo megukenera ku mikawa ya hingwo ni undu wa kafyu mikawa ya hingwo ni undu wa andu guikarania socio no kai Airbnb mathi guikarania na nyamu ndimeka togothira mbere mbere ni wakwa mitrori twari horo wa kugacirithia ugendi muno makiria hindi no ya mambura tugiuka tumite haraya tukite tuta a Kenya uria tuhimbiirie undu na tugithiaga na mbere kana nani no ndikunengeria ciringi 1,300 kana bonus ya ciringi 10,000 wikenere wahota gwibanga uge nawe ni uguthie mambura maku kana uria ukwenda gwikare ni 137171 account name kiugo akana kondeka demo K na wikire ciringi ciaku 99 peke yake ni 137171 account name kondeka demo K na wikire ciringi ciaku 99 nani tugithia na mbere gukunengeria ciringi 1,300 kana bonus ya ciringi 10,000 haria tukinyete thaa ici turari horo wa kindu gigwitwo Airbnb ni concept riu ithiete yukite uguo ipikite igipikite na ngwiciria na tuguo igoro wa cost management ni teithagiriria he thogora no andu ni mekunyitana gikundi magathie na ngwiciria ni undu umwe sovete tondu kaingi tuonaga maybe ugendi we expensive ni undu uteithiririe na njira nene muno uria kwetaga wambe unyite ni atiriri gatagati-ini kegie ugendi riu andu ni makinyite gutuika oge na njira imwe andu ni marathie kindu gitagwo Airbnb in a certain bere andu marathiaga in a hall tuge ni corporate yathi gwika engagement cia policies andu marathiaga in a hall to your surprise riu andu marathi nyambo cietagwo nginya park and chill aja na he mo park metito na mutigatothokie environment yes anyway listen todo the nearly positive effective na negative effective but when we concentrate on positive andu riu ni marathie mageka park and chill na ngwire kaundu fani nginya mageta DJ agoka kawanja-ini kau kamathakira na gatagati ka maundu maria mothe marehaga positive and engagement ya economy ri ni gwenda ngwire kindu kimwe andu moyanire gakundi mathie handu park and chill kana ha mathire ina Airbnb ndende wone uria economy ira support go wega ni andu aitu a Kenya na ndimucukiri ngatho muno tondu ni twaririe tuiga gatagati ga kibeti kire gitagwo GDP ya bururi uyu production the gross production the domestic production ya bururi ni ngwirire wa mbere handu ha hena food idio and beverages koguo mundu uremire kuria gicagi arima waru ciake arima mboga ciake arima nyanya ciake karati akwendia kwa gutire na ugendi niguo itondu na andu makiuma na ivasi tukaga tugitioyaga nduma na waru na kiria kingi ndungiuga wari mana wari ati ni ugendi no a support economy hatiri no ni kuri mawendie uguo wonaga tugithie na Ikuru tugithie Mombasa tugithie na guku ikamba-ini tugithie na guku Kericho tukagura indo koguo food and beverages ni cia support ni ugendi ucio ni undu wa mbere number 2 transport ni ukui na muno makiria hindi no ya mambura ri andu angi me mbeca ini ni ya transport kao ni keru uingirire wauga jaza tank koguo mwendia wa magutari ni ateithika thirikari ni yagiteithika thirikari ni yarenga igoti no sawa 16% VAT ni atinia riu tiga 16% VAT nginya soja uria wi kinywiro-ini kiu ni arihwo uima ni ona mushara andu aria mandikitwo thini wa that premises ni mona mushara that is number 2 there's another thing that I want us to concentrate on accommodation wakurara
ti andu aingi maumagaraga wangethe na mati magacoka asa thabarĩ nĩkĩtĩ ũkĩnjĩre ngũceria element itarĩ nyingĩ ũnjĩre atĩ tũinũke mĩnoga ĩho rĩo nginya andũ makĩnoge tũtiakĩnoga nĩ kũ drive nĩguo tũtirare mũndũ wa mine kana ũragĩkorwo wagĩthiĩ thabarĩ ya wĩra tondũ twandu othe nao magĩthiaga ikeno kuri mathiĩ biacara nĩguo Ĩ. koguo rĩ nĩ moire kanyũmba tabotarĩ thĩinĩ wa accommodation ikoragwo igĩteithia andũ aigana aingĩ nĩ mwarĩa nĩ mwanyua nĩguo o kĩrĩa mwanyua Ĩ. just for prejudice Ĩ. o kĩrĩa mwanyua Ĩ. nĩ mweka kĩndũ gĩtagwo entertainment nĩguo nĩ mwekenia Ĩ. twĩ hamwe nĩguo rĩu ona tiga ũguo maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩ mwahũthĩraga thitima nĩ kayoni koguo ũgendi niĩ ũnjĩkire wega mũno wang'ethe nĩ kũnjĩta njũke njarie ũhoro wa ũgendi tondũ ndiũĩ kana andũ nĩ moyaga ũgendi na ũritũ ũrĩa niĩ mũraya ũkuaga ndĩũkuaga angĩkorwo gũtirĩ na ũgendi thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ mbia mbeca ihũthĩkaga gũtirĩ circulation mbeca ihũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgendi nĩ ũranyita entertainment nĩ mwĩtire DJ nĩ arĩhwo muonire nyamũ nĩ mũtembeirio kũrĩa nĩ Rangers nĩ mwarĩha nĩ wanyita koguo ũgendi nĩo uti wa mgongo andũ moigaga agriculture by the way agriculture is nĩteithagĩrĩria agriculture ĩrasupportwo nĩ ũgendi agriculture ndio uti wa mgongo no nginya mwĩkĩrĩa lakini without ũgendi ona agriculture ndĩngĩkorwo ĩ supportive koguo the second thing uti wa mgongo wa economy ya bũrũri nĩ tourism na no nyende nginya andũ arĩa me thirikari-inĩ ma understand kaũndũ gaka na makoe na ũritũ na nĩ ngũkenera governors aitũ mũno matongoretio nĩ mũrata wakwa Susani wa Kĩka tondũ nĩ ahĩmbĩirie mũno na njĩra nene ũgendi thĩinĩ wa county itũ ya Naikuru nĩguo kũrĩa Naikuru nĩ kũrĩ na ũgendi mũingĩ mũno ũtongoria wa Naikuru wa matũra nĩ ũhĩmbĩirie ũgendi na njĩra nene na ona devolution yokire gũteithĩrĩria mũno kũhingũra rĩu kũrĩa thutha ici tũguo njugire nĩ kwĩna kũndũ kũingĩ kwĩna hidden gems ũkona mũndũ nĩ athiĩ handũ Mũrang'a angĩkorwo nĩ Mũrang'a gatagatĩ na hena bara njega ũgathiĩ ũkona handũ hega koguo ona infrastructure no ĩrateithĩrĩria na kũhingũra counties nĩgetha tũhote gũthiĩ nĩgetha andũ mahote kũingĩra na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ infrastructure nĩ ĩkoretwo ĩ challenge nene mũno muno but we can say it has really improved yes nĩ tũkinyũkĩtie makinya kuma ndakwĩra kuma 2020 after covid 2021 2022 nĩ kũhingũkĩte na njĩra nene mũno andũ makamenya gwĩkenia gũgacoka gwakorwo harĩa andũ rĩu marathiĩ gũkenera na hatirĩ na bara njega koguo barabara ĩyo ĩka implement ĩgathondekwo nĩ kũhingũkĩte na njĩra nene mũno na no nyende Mũkenya understand korwo no tũhĩmbĩrie ũgendi ona njĩra ĩiga igũrũ gũkĩra thaa ici my friend ũtonga wa bũrũri na economy nĩ wetambe na njĩra nene mũno ũguo tuona atĩrĩrĩ irio iratambio nĩ ũgendi ũkui nĩguo ũcio ũkui ũratambio nĩ ũgendi okwaria mawĩra maratambio nĩ ũgendi okwaria accommodation nĩ ũgendi tarĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ manegenete mũno nĩ ũndũ wa SGR gũkarĩ andũ mecirĩtie bathi itirionaga akui we ona tũtingĩigania my friend reke ona ndikakwĩ hĩndĩ bathi ciakua tarĩu ta SGR yoka ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkuonia atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ mahĩmbĩirie ũgendi na njĩra nene mũno itininanagĩra ĩnduĩkana nĩ ũĩ makũmbĩ ma mũgithi makorwo me maigana wang'ethe na nĩ maihũraga rĩmwe na nĩ ũthiaga kũbook ũgakorwo in fact ũtangĩ book early in advance ndũngĩona tarĩu nĩ njũĩ nĩ kũihũrĩte December andũ nĩ mebangĩte rĩu ũngĩenda gũthiĩ na mũgithi thaa ici buku mweri wena nĩ mũihũru ũihũrĩte ũũ
tiga riu ni challenge ire ikuo kuria Mombatha na ni horu ithui turateithikira muno na mwena wa Naikuru guku tondu to nginya andu mathie Mombatha ne Mombatha ni gukoretwo na effects nene muno ya cia mbura kaundu kau ni gatuteithitie na njira nene muno ore ndakwira atiriri ruhuho rukari gutiagaga karogana rukuaya niguo na kihukanio hario nyoni ire kigunaga andu riu ni marona mena option cia riu andu macokete na guku gwitu mundu wa Ngai akirikio ndakwira riu andu ni maguthoke muno maingire Pelican rurenda-ini rwitu rwa website Pelican Elementator mabuke haraka tondu riu andu ni maretigira guthi Mombatha ngwenda tukiherere tukiaria uhoro wa ugendi Kenya ni mahimbiria ugendi ithuĩ tuge ni twahimbiria na twenda muno kugacirithia no toguo ugire ri ni undu wa kuma haria hena narrative ire ya ugendi ni wa muthunguri ni tuonete muthutukanio mundu muiru kana mukenya abuku mukawa ndigukinya ni Pelican tondu mutikaga uguo abuku mukawa ogokora motungata maria araheo ni tofauti kuri motungata maria hihi mundu wa nanja araheo na andu ingi magakorwo magicomplain muno makiria mikawa ikwenda improve atia kuhimbiria tondu gutire mbeca na mbeca of course ni magiukaga na dollar but still gutire mbeca na mbeca gutigirira Kenya ni matito uria kwagirire kindu kia mbere wang'ethe andu matiahimbiirie ugendi otoguo tukugite na ni meciragia ugendi ni wa nyakeru ni wa muminanja ni mu Nigeria mona ndaramenya nginya githungu na ndaramenya nginya language itu but today nowadays andu aitu turandika andu qualified the problem was incompetent tondu tweciragia mundu uhatiriirio ni ukia ucio ni ubati gukorwo waiter really that was the perspective okay muiritu uria woka uhatiriirio ni ukia gicagi ucio ni ubati kwandikwa waiter na ndari na training the commercial training leu thaici utagikorwo wikite degree kana diploma ya hotel management ndungiona wira and that is why nginya thirikari itu ihimbiirie githomo na njira nene nigetha andu aitu mone wira na korwo we wi hau wiciritie no urute wira wa mukawa atari muthomu ndunguona no wabe uigere soke uthome go trained wabe uthio trainwo twina macukuru maingi muno ta dikani marathomithia maundu mau twina nibs irathomithia maundu ma mikawa ona ithui enyewe ta Pelican the vetting is about train in fact taru kuria gwitu Pelican twina arutani ona woka we trained no ginya bado no ginya wabe uthie mweri mugima kana wiki ta ithatu ofundithagio nigetha uhote kuhandle our client na hau no tuka ni tukiria spirit of excellency tukia chigi githomo ri kugo ona andu aria marathoma tondu of course ni kigerio ni gukiumagia KCSE yes kugo ona mieke thini wa ugendi tourism hotel service industry cooking kwina mieke mingi muno and that is why we have opened our wings na njira nene gwiciria thaiciri mikawa iria ikuo thaiciri ikirathi kia iguru muno in fact ona hau niho ngwenda nyambe njogire mucokerie ngatho aria maragiaka tondu ona mikawa iria irakwo kana ona iria ikuo renovation iria ikuo by the way wathie wacera mani igwa rira ni riracenjia ni riracenjia no wamkirwo na you know ni miega no njugira ni world class in fact ndungitikia ona 3 stars iria ciikwo kana ni 4 star ona tarakinya kuu ri ni kundu kwega no ungietikirie no athie na nyukie akore mukawa wa 7 star it is there yekuo no ugeciria no athie Elementator Pelican akore mukawa wa 7 star ekuo no ugeciririe no athie Naivasha kungi ginya ndirona uretha mbokirora nyamo uguo aga itagwo atia jacuzzi aga we kuria jaura tikenda kwira riu tawe ndungikararia tungithonga mwena ucio ndungikararia gutire ngarari kuri already the approach even of the hotel
ungiciria twi Dubai by the ni kwega muno no ndirarora guku mutandao na ndetori horo wa ri twanikiria horo wa marketing no ria social media iteithiriirie tondu tene hihi ni wathiaga tuge blindly you know ukona hi website ni no thiko ici ri nginya ha andu marathie maka review social media iteithiriirie atia kuhingura ugendi ni kwenda gucokeria technology ngatho na reke ngwire gutiri kindu kiega ni thikagiriria andu aria maragia uhoro wa utene ngamaiguira nginya tha ukakora muthuri wi hau a concentrate tena utene ekwenda guikara na nyamuga na shuka andu ni mathongire technology is moving very fast do you kana ni the narrative ire ekuo ireuga ni bururi ugikura ni ukurete ati ni bururi ugikura ni ukurete reke ngwire we wikarite thi hau bururi ni urakura narua muno thaici social media ikoragwo igikava every bit na riu ningi twina andu metagwo marketers developers marateithĩria gukuria tani ndi umwe wona ndathie haha Kameme TV kwihura kabica tuka gugaikia riera-ini karathie America gagathie Europe gagathie Middle East gagathie Canada gagathie ururuka within a second ngai arorathima andu aria arahe ugi wa social media tondu wa andu acio matuteithĩtie muno thini wa marketing umuthi uyu ungiingira website ini ya Pelican Resort Elementator ndurabatara undu ungi waingira namba citu ci hau mikawa ĩrĩa ngitaguo koguo akorwo ni booking ndurabatara kuoya ngari uthi ukabuku no mwambe mwaranirie that is one thing that has promoted ugendi mukaraniria na Simiu murata witu mukaraniria na andu aria angi ukabuku ukariha na kindu kimwe kira kiarehirwo ni thirikari ya Jubilee ya mbere niguo marehire digital na the digital world now is making is has little blown has hit the ground heavily aya ketombe tuikirie tugicoke tugukimenya future gitari atia hakinya ni kugaci no turaria cingi ugendi nire wiriga kuma na tugo turakiuga of course thikuci thogora ni ufaciri no tukwaria horo wa plan ya ikiriho he andu marariha kahora no munyitane na gikundi mukoro mugithie na tugire to guthie kuraihu by the way ona no wate rithu twi Nairobi no twanjie na ha Murang'a ndorona kundu kwega Murang'a no uthie Naivasha no uthie Kitengela ona guku Nairobi by the way kwina mikawa miega muno inginya thini wa National Park koguo no twambe tugithii kundu gutiganite koguo haria hothe ukiri no hote gukorwo kigacirithia kindu gigwitwo ugendi tukomba guikiria na gicokeria no gucokeria na shekeri gunengerie we ugeretie munyaka waku haria thini wa 137171 wekira ndemwa kei na wekire ciringi ciaku 99 either 300 kana bonus ya ciringi 10 no gwa kahinda gaka reke twambe tukunde tumai tugicokereria twarie ciegi kugacirithia ugendi ndukae guthie haraya.